Wĩra wa minister kana mũruti wothe wa thirikari ona ũngĩkorwo wandĩkĩtwo rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi rwa thirikari, nĩ wĩra waku wĩ minister kana mũruti wa wĩra wa gĩkĩro kĩu gĩa thirikari, ũkamenya kũrĩa kwa barabara kũhana atĩa, nĩgetha ũngĩthiĩ handũ nĩ ũkũhota kũrũgamĩrĩra thirikari ona maũndũ-inĩ macio ma barabara, onokorwo tiwe ũrũgamĩrĩire maũndũ ma barabara. Rĩu ira rĩ, na akamera, na nĩ amerĩte ndakaigue president nĩ akoretwo akĩmera ndakaigue njokanĩrio gũkũ ũguo mũingĩ-inĩ ya aruti a wĩra a thirikari, ndakaigue magĩtwarana igoti-inĩ. Maũndũ macio makamba magacirĩrwo na hau thĩinĩ nyũmba, magacoka makarutwo nja mũingĩ-inĩ, mũrũgamo ũrĩ ũyũ Ũmwe. Ũmwe wa thirikari. No rĩu kĩrĩa kĩratũma njuge ona tũtirĩ tũramenya wega ũhoro ũyũ wa China, China China Square. Square. Kĩrĩa kĩratũma njuge tũtirĩ tũramenya wega ũhoro waguo rĩ, nĩ atĩ twaiguire Minister Moses Kuria wa wonjoria auga atĩ gũtingĩtĩkĩrio ũkorwo we rĩu ngwĩciria aragia ũhoro ũcio wa andũ acio a China kana management ya wĩra ũcio, akauga atĩrĩrĩ, mũtingĩtĩkĩrio mũkorwo inyuĩ nĩ inyuĩ mũrathondeka indo, nĩ inyuĩ wholesalers, nĩ inyuĩ distributors na nĩ inyuĩ retailers. Ũguo nĩ kuga arĩ mwena wa andũ a Nyamakima. Ĩĩ, na kũrĩa Kamũkũnji nakũ. No rĩu rĩ, ira tũracokire tũraigua PS, mwandĩki mũkaru wa Ministry ya Foreign Affairs, auga atĩ etagwo Sing'oei, ndĩraririkana rĩtwa rĩu rĩngĩ, arauga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ o mũndũ nĩ etĩkĩrĩtio kũruta wĩra gũkũ bũrũri-inĩ, bata nĩ wĩra ũkorwo wĩ legal. Ũguo nĩ ta kũnyita mbaru. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, Biacara ya already China. Ithuĩ twĩ mũingĩ na gũkũ, tũtiũĩ andũ acio a China Square maheirwo marũa rĩ, maheirwo nũ, kana menamo kana matirĩ, me gũkũ atĩa, me gũkũ na njĩra ĩhana atĩa, tũtiũĩ. Andũ arĩa mabatiĩ gũtwĩra rĩ, nĩ acio me thirikari-inĩ, O acio. arĩa nao rĩu nĩ kũhũrana marahũrana na mĩario. Rĩu ona tũngĩcira ũhoro ũcio rĩ, ona tũkĩenda gũtetera andũ a Nyamakĩma rĩ, andũ a Kamũkũnji rĩ, no tũremwo, na twende nginya kuorota mũndũ ũcio wa China Square rĩ, no tũremwo kwaria ũhoro ũcio na njĩra ĩkindĩrĩte, tondũ tũtirĩ na ũma. Ndeto ĩno ndĩrathera, tũtiũĩ kana nĩ mwena wa Moses Kuria, tũtiũĩ kana nĩ mwena wa Foreign Affairs. Rĩu twĩ hau ũguo. Rĩu no tũrekire ũhoro ũcio wĩthegee, no ũma nĩ atĩ thirikari ĩna ũigĩrĩrĩki, toguo Jeff auga, wa kũgitĩra mũhũri wa biacara bũrũri-inĩ. Local investments no nginya cigitĩrwo, na ũcio nĩ watho, ti ithuĩ tũrauga, no nginya cigitĩrwo. But on the same breath, thirikari ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũthondeka rĩera rĩega rĩa ũigithia gũkũ bũrũri-inĩ, nĩgetha kũgucĩrĩria nginya kambuni cia nja wa bũrũri ciũke cigithie kũndũ gũkũ. Rĩu rĩ, balance ĩyo rĩ, nĩyo tũtoĩ ĩha, tondũ tũtiramĩona mwena wa Moses Kuria na tũtiramĩona mwena wa Foreign Affairs. Rĩu twĩ hau ũguo gatagatĩ. No ũma nĩ atĩ nĩ tũbatiĩ kũgitĩra mĩena yerĩ, tũtikahũre andũ a kũigithia kuma na nja, in so long as nĩ maigithĩtie kĩwatho, na tũtikanine Aitũ. biacara citũ atĩ nĩgetha tũgitĩre biacara cia kuma nja. Ndĩna kĩũria ndĩrenda kwĩyũria. Bũrũri ũramatagwo nĩ mawatho maũndũ mothe nginya gũikarania. Ĩndĩ andũ arĩa mahetwo ũigĩrĩrĩki wa kũruta wĩra ũcio rĩ, nĩo mathũkagia, makaga kũrũmĩrĩra na gũthingata watho. Nĩ wanyita? Yes. Ta rĩu ngũhe example, na Njenga wa Kenya Power ageithĩke mũno harĩa rĩ. Ndĩ mũndũ mũthĩnie nĩ thitima personally. We rĩu Wangarĩ. Tondũ kĩndũ ũraheirwo ya itekĩ. Ona tiga ya ite kĩndũ ĩyo, nĩ twetĩkĩrĩtwo tũtirĩ tũngĩka. No mũciĩ wĩna meters 17 rĩ, kamita kamwe gakorwo nĩ gathũku, na ti gakwa, na niĩ ndirĩ bundi wa thitima, abitha ũrĩa wĩ ground rĩ, agoka akarengera thitima gĩkĩngĩ-inĩ ũguo, acio angĩ othe rĩ, magaikara Magacaba. matarĩ. Ti magaikara, Kenya Power ĩkeima mbia, ndirehe mbeca nĩ ũndũ wa kamita kĩ Kamwe. faulty, karĩa itoĩ kana nĩ faulty kana ti kĩ. No no obitha ũcio waria na obitha mũnene kũrĩa agakwĩra atĩrĩrĩ, kaĩ ekire atĩ ũcio tiguo gũthiaga, angĩoire kamita karĩkũ Kau. athi nako atige tũkĩgĩa mbeca. Na gũkũ ground makoiga atĩrĩrĩ, "Twĩkaga ũguo nĩgetha tũmũmakie nĩgetha mũrĩhe na ihenya." Haya. Ĩĩ, na mũrute kanyamũ. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, O mũgĩcokerio. One rĩu maabitha aya a kũruta wĩra rĩ, nĩo makoragwo na thĩna wa watho meho hingo ciothe rĩ. Thirikari ĩrĩa yoka, kĩndũ kĩa mbere rĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka rĩ, nĩ gũteithĩrĩria na kũiga rĩera, gũthondeka rĩera rĩega rĩa onjoria kũhota kuonjorithia, na nĩgetha mũkorwo na biacara ĩngĩteithia wega rĩ, mũkagucĩrĩria aigithia kuma na nja. Na aigithia kuma na nja nĩ makoragwo na guoya mũingĩ mũno kũngĩkinya kwagĩa ngarari rĩ, itirahota gũteithũrwo ũrĩa ciagĩrĩire, gũgĩthingatwo watho na kũrũmĩrĩrwo watho. Kĩu nĩkĩo kĩrĩa kĩnene mũno. Nĩwona kũngĩgĩa na ngarari cia mũthemba mũna gatagatĩ ka mwonjoria na kana mũigithia, arabu arũmĩrĩre igoti-inĩ, kĩhoto kĩrũgame, hatirĩ thĩna, tondũ andũ nĩ magĩaga ngarari magĩikarania. Nĩ tiguo? Ũguo ta rĩu ũrĩa ndĩronire Moses Kuria akiuga atĩrĩrĩ, "Nĩ ndona nĩ ndakũhutia, no rĩu nĩ ngũgũteithia ũigithie mwena ũyũ." Rĩu ici ũcio rĩu tiguo wĩra ũrĩa ehokeirwo. Ona ndarendaga Kũhũra akĩhuhaga. kũigithia mwena ũrĩa. Ũcio tiguo rĩu ũguo tiguo kĩrĩa. Nao andũ aitũ rĩ, arĩa makayaga rĩ, mena kĩhoto gĩa gũkaya, no matirĩ na kĩhoto gĩa kuga ng'ania ndakaige wĩra haha. Ĩhĩ, atĩ ndakaige wĩra haha, ndagetĩkĩria aige wĩra haha agĩthingata watho, hapana. Nĩ biacara icindane, icindane. Bũrũri ũyũ wĩna marendio maigana ma Gĩkũyũ? Ah, maingĩ. Ithuĩ tũtindaga tũkĩaria ũhoro wa marendio macio. Aca. Twaragia ũhoro wa ĩno. Na Ithuĩ ũrĩa twarie. tũkũmĩagĩrithia thiĩ igũrũ wa ici ingĩ. Ũrĩa tũkũpiga njeki nĩgetha tũinue mũthikĩrĩria. Nĩwanyita? Ithuĩ tũtarĩ na ũndũ, no twahĩtĩrio kĩwatho, na nĩiguire Jeff wagweta rĩ, kũrĩ na nyũmba, media council yathondekirwo nĩ mathĩna ma andũ. Media ĩngĩkĩa ĩngĩgĩa kĩ, ũngĩigua ta wahĩtĩrio, he gacira gathondeketwo gaturĩtwo. Ũguo ona wonjoria wĩna ma bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ mawatho, no kũrega kũrũmĩrĩra na gũthingata. Tondũ gacuria ha mĩtambo-inĩ nake nĩ aingĩra. Njuge ta 7 ũguo 8, maũndũ makoretwo mathiĩte maikũrũkĩte, gũikũrũka, gũikũrũka, ti gũikũrũka na njĩra njega, gũikũrũka na njĩra njũru. Ũngĩririkana, mbere ya mũrimũ wa COVID twarĩ na mathĩna ma wagi wa irio, ũhoro wĩgiĩ indo kwanjia kũgĩa goro. Tũgĩcoka tũgĩũka tũgĩcemania na mũrimũ wa COVID. No hĩndĩ ĩyo yarĩ mbere ya mũrimũ wa COVID, yarĩ mathĩna maitũ kĩũmbe, mismanagement ya bũrũri. Tũgĩũka ũguo tũkĩingĩra COVID. COVID yakĩrĩ thĩna wa kĩbũrũri, wa kĩmabũrũri, tũtirĩ ũndũ tũngĩekire. Tũkĩrĩkia COVID ũguo, tũgĩũka, tondũ ithuĩ twĩtuaga tũrĩ arĩmi, no tũtikoragwo tũrĩ arĩmi rĩ, na thirikari yendaga gũtua atĩ ukulima ndo uti wa mgongo. Wendaga kuga mnyingi nyingi. Uti wa mgongo. Rĩu nĩguo thirikari ĩtuaga, no nĩ mandĩko-inĩ, tondũ gũtirĩ ũndũ thirikari ĩteithagĩrĩria ũrĩmi. Bũrũri ũyũ rĩ, mũndũ arĩmaga kivyake. He mũthuri wĩrĩga kũnjĩra atĩrĩrĩ, ũrĩmi wa bũrũri ũyũ rĩ, no ta kũhorania mbeca. Wona wĩna ciringi 10,000 mũhuko rĩ, handũ ha ũikare nacio rĩ, ũkauga ũciumbĩke tĩri-inĩ na njĩra ya waru, na njĩra ya kahũa, na njĩra ya macani, na njĩra ya iria, na njĩra ya mbembe, maũndũ ta macio. At the end of the day, mũico wa mwaka kana wa kĩmera kĩu gĩa kũgetha rĩ, wona mbeca nyingĩ harĩ ciringi icio 10,000 rĩ, no ciũkire 15,000. Ũhũrĩte hakuhĩ mĩeri 6 mũgũnda na thithino na kĩ na kĩ. Ũngĩtua gũtara cost ya ũrĩmi bũrũri-inĩ, ũcoke ũrutithanie mathabu maku, ngwĩciria ndũngĩkarĩma rĩngĩ, tondũ ũrĩmi ũkoragwo ũhana ta gacuri njiguaga makiuga zero sum game, tarĩ gũtinda ũgĩthiũrũrũka hau. Kĩhorania. Ĩĩ. Rĩu rĩ, tũkiuma COVID rĩ, tũgĩũka tũgĩkora na nĩkĩo ndĩrauga atĩ twĩtuaga tũrĩ arĩmi na tũtirĩ arĩmi rĩ, atĩ fertilizer, bũrũri wĩna mĩaka 60 ya wĩyathi, tũtingĩhota gũkorwo na kĩganda gĩa fertilizer, na raw materials cia fertilizer no tũcione gũkũ bũrũri-inĩ, no tũtingĩhota gũkorwo nakĩo, tondũ he mũndũ wĩ thirikari-inĩ ũbangĩte ũrĩa akaheo kandarathi ya gũthiĩ kũgũra fertilizer kũrĩa Ukraine. Rĩu rĩ, mũndũ ũcio rĩ, ndangĩkĩenda na ithuĩ tũgĩe na kambuni ya gũthondeka fertilizer, tondũ biacara yake nĩ yathi Yathira. Nĩ yathira. Rĩu rĩ, maũndũ macio rĩ, agĩũka kwendia fertilizer rĩ, agokaga kwenderia fertilizer na njĩra ĩ goro mũno. Rĩu rĩ, weka ithabu rĩu rĩa kũrĩma rĩ, hau nĩguo ũrona maumĩrĩra nĩ ĩno. Nĩ noti. Nĩ noti. Rĩu rĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, ndĩrathikĩrĩirie rũhonge rwa irio nyũmũ mũthenya ũngĩ mararĩ mbunge kiumia kĩu kĩrathirire. Maraugire gũtirĩ irio ciĩ thito, strategic grain reserve ndĩrĩ kĩndũ, nĩguo maraugire. Noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũtirĩ nona nginya mandĩko-inĩ harĩa twaiguaga, etagwo Juthubu Ĩĩ. ũrĩa waugire atĩ kwĩna mĩaka ĩtano ya mũgwanja ya bũthi tũrĩme tũige. Ĩĩ. Kĩro twatagũra. Rĩu ithuĩ rĩ, ithuĩ tũtirĩ twagĩa kĩroto ta kĩu gĩa kũiga. Na nĩkĩo rĩu rĩ tũtũraga ĩtagwo atĩa, hand to mouth. Wĩra witũ nĩ kĩrĩa twarĩma tũkarĩa. Kĩrĩa twarĩma tũkarĩa, rũciũ rũngĩũka rũke rwĩna ng'aragu ta ĩrĩa ĩkuo, rũke rwĩna riũa ta rĩrĩa rĩkuo, rũke na economic depression ta iria ciĩkuo, gũke na rũciũ rũke na mĩrimũ ya COVID ta ĩrĩa ĩrarĩ kuo, rũciũ rũke na mbara ta ya Russia na Ukraine ĩrĩa ĩkuo ũmũthĩ, gũtirĩ ithuĩ twathirĩra hau tondũ tũtihotaga kwĩbanga nĩ ũndũ wa rũciũ. Rĩu ũmũthĩ rĩ, mbembe ĩragethirwo for the first time, tondũ kũrĩa gwitũ Laikipia tũrĩ arĩmi a mbembe, onokorwo kwĩna insecurity na nĩ njũĩ nĩ tũkwaria ũhoro ũcio. Mbembe ĩrarĩmirwo for the first time, mbembe ikunia rĩa kiro 90 rĩkiuma ũguo January ĩno na Dithemba rĩragũragwo ciringi 5800 na TNCPB tondũ ndĩragũrĩra andũ. Ũmũthĩ rĩ, rĩu ikunia rĩu rĩ rĩ kĩndũ 4200. No wathikĩrĩria handũ ha thirikari ĩteithĩrĩrie mũrĩmi nĩgetha ahote kũrĩma rĩ, ta ũrĩa ĩrateithĩrĩria mũrĩmi wa kahũa rĩ, ta ũrĩa ĩrateithĩrĩria mũrĩmi wa macani rĩ, ta ũrĩa ĩrendwo ĩteithĩrĩrie mũrĩmi wa iria na ndĩramũteithĩrĩria, na mũrĩmi wa waru na ndĩramũteithĩrĩria rĩ, thirikari ĩrekereirie mũrĩmi rĩu ũmũthĩ akaremwo kũrĩma. Ũngĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ cia Rift Valley rĩ, na ti ũhoro wa maheni, ũngĩũria nginya Salome Murugi, nĩ ũkũigua e mwandĩki witũ na kũu Eldoret, na mũndũ ũgwĩtwo Robert wa Maina kũrĩa Naikuru, nĩ megũkwĩra mũrĩmi ũrarĩmaga ĩka 5 ũmũthĩ ndangĩhota kũrĩma ĩka icio 5 nĩ ũndũ wa cost ya ũrĩmi. Mũrĩmi ũcio ararĩma ĩka 3. Rĩu rĩ, ihoro rĩu rĩgekwo atĩa? Nĩkĩo thirikari rĩ, tondũ no thirikari ĩrĩmithĩtie, ĩigĩrĩire mũrigo mũnene wa ũrĩmi, ĩkagiria mũrĩmi ũcio ahote kũrĩma ĩka icio 5 rĩ, arĩma ĩka 3 rĩ, tũkagĩa na ihoro rĩa ĩka 2. Mũndũ wĩna wara wa biacara thĩinĩ wa thirikari rĩ, agathiĩ nja ya bũrũri akarehe mbembe. Twambe tũikĩrie oro hanini. Tũririkanaga hihi nĩ ũndũ population ya kĩrĩ nini, no nĩ tũririkanaga mũno rĩrĩa ministry ya ngirigaca yarĩ na maabithaa mathiaga gũteithia mũrĩmi. Mũrĩmi ũcio agathimĩrwo tĩri, mũrĩmi ũcio agateithio ũhoro wa gũcenjania ũhoro wa kũrĩma, no tũtingĩhũnia irio tũkĩrĩma kaĩka kamwe, tũtingĩhũnia irio tũkĩrĩma twetereire mbura, na twĩna twĩna kũndũ kũingĩ mũno gwa kuona ũrĩa kũrĩmagwo. Nĩ ngũheaga example ngakwĩra atĩ twakorirwo ithuĩ gũkũ tũkĩoneka twĩna documents irateithia ũrĩmi na igĩteithia andũ metagwo Malawi makĩrĩma irio ũndũ mangĩtũhe mbembe. Bũrũri wa Egypt mbura nĩ kũigua maiguaga ĩrũgano ũhoro wa kura, mabangagĩra maĩ ma rũĩ rwa Nile. Israel mabangaga ũhoro wa nginya kũgetha mbura rĩera-inĩ. Nĩwanyita? No ithuĩ rĩ, twĩna njũĩ imwe ima rĩu nĩ irathiĩ igĩkĩhũaga nĩ ũndũ wa ũcenjia wa rĩera rĩ, tũgetagĩrĩra mbura atĩ rĩu twĩ haha hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa mbura kwaga imera ta inya kĩrũmanĩrĩrio mĩaka ĩna, mbura ndiurĩte wega. Nĩ rĩ tũgathoma ũhoro wĩgĩmaine na ũrĩmi wa gũitĩrĩria irio na maĩ, kana mĩario ĩno yaragio hĩndĩ ya kambĩni, kana mĩario ĩno yaragio nĩ minista wa ngirigaca, tondũ twanakĩmeta magaikarĩra haha magatwĩra ũrĩa ndemu igũthondekwo na pans igũthondekwo. Twagaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩyo nĩkĩ? Twagaga gũcaria tũrore irio variety cia irio iria cingĩkũra citũteithie nĩkĩ? Na tugaga twambe twĩkĩrĩre irio cia kwĩhũnia, twambe gũtiga gwĩkĩrĩra irio cia kwenda kwendia na nja ya bũrũri. Ta rĩu ica ikuhĩ andũ arĩa tũkoretwo tũkĩgũra irio kwao na nĩ tũrĩhingĩrwo rĩ, nĩ andũ megwĩtwo Tanzania. Mbembe ciao rĩ, ndimenya kana bũrũri wao wa East Africa nĩ mwega gũkĩra witũ ĩ. No ũrĩmi wao rĩ, nĩ marĩmĩte na wariĩ. Ũguo ithuĩ thĩna witũ nĩ atĩ andũ arĩa twĩhokeire matũteithie matirongoragĩria gũtũteithia, maroraga atĩrĩrĩ, ona tũngĩrĩma rĩ, tũrĩaga mirioni 40 kĩndũ ĩ, na twarĩma mirioni 30, ũguo mirioni 12 Harũni cokanĩria mbeca nĩ tũkare. Hau nĩho maroraga. Ĩkorwo hana pwani si Kenya. Mathamake bũrũri ũcio. Tondũ rĩrĩ, ndaigua mũhĩa thoma na nĩ njũĩ ena motha 3 ĩ. Na nĩ egũthomete thaa 1 atĩ hwaĩ kũndũ gwĩtagwo Tandari. Tandari nĩ handũ njũĩ nĩ thĩinĩ wa division ĩtagwo Ng'arua, na nĩ njũĩ division ĩyo mũnini wa president Rigathĩ Gachagua nĩ amĩũĩ mũno. Ona Tandari nginya gatũra kau getagwo Ng'ara ciakorwo ndirahĩtia, nĩ njũĩ nĩ akoĩ wega mũno, na ndĩrauga ũguo na gĩtũmi tondũ nĩ anaruta wĩra kũu e obitha wa thirikari. Gũthiĩ ũguo kinyagia Marani rĩ na Mũkogondo rĩ, nĩ kũmwe kwa kũndũ kũrĩa gwĩkĩrĩtwo curfew ĩno nĩ thirikari. Na curfew ĩno rĩ, nĩ atĩ ndũngiuma kana ũingĩre mbere ya thinacara nginya thinacara, no kũrairwo ũtukũ. Andũ acio methaĩte na mĩcinga na marathiĩ magoka ũtukũ, makaiya ũtukũ na magathiĩ nacio ũtukũ. Rĩu ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, nũ ũkĩrĩ na watho wa kũu? Nĩ ũyũ mwĩkĩre wa curfew ĩ, kana nĩ ũcio we ũrathiĩ ũtukũ ũcio kũgiranĩtio gũthio? Na arathiĩ kwĩna maabitha mbirarũ, kwĩna maabitha a borithi manyite mareka mũriũngo kũu. Ĩtũkĩrwo tondũ tũtiũĩ. Wiki ĩrĩa ĩrathirire rĩ, tũrerirwo o itũra rĩu rĩa kũndũ gwĩtagwo Mwenje rĩ, andũ marokire mararĩithĩrio mĩgũnda, indo ciao ciothe irathira. Na nĩ ũramenya ũrĩa kũhana thaa ici ũhoro wa rĩera. So kĩrĩa gĩtigarĩte mũgũnda rĩ, nĩ tũgwacĩ, nĩ mĩanga, indo icio iria cia kĩndũire citũ ciĩtiragia ũgarũrũku wa rĩera, kana ciĩtiragia riũa. Rĩu tũindo tũu rĩ, nĩtuo ũrarorete igũrũ, nĩtuoka twathira, ũgũcoka ũrore naku. Rĩu rĩ, nĩ either thirikari ĩgakinya handũ ĩre aikari acio a matũra macio atĩrĩrĩ, Laikipia, Samburu, Baringo, Elgeyo Marakwet, Turkana, West Pokot, matũra macio rĩ, thirikari ĩgakinya handũ yuge atĩrĩrĩ, nĩ twaremwo, ĩkai ũrĩa mũngĩhota kwĩgitĩra. No ti ĩkauga atĩrĩrĩ, andũ cokiai mĩcinga, mũgacokia mĩcinga, no kũrĩ andũ mategũcokia mĩcinga. Inyuĩ mwacokia nĩ gwathĩkĩra watho wa thirikari rĩ, mũgoka mũgatharĩkĩrwo ũtukũ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Jeff, na njĩra ya na ihenya na ihenya, ndona woya guoko ta ribari. Ciatigara 5, ndĩrenda o mũndũ ahutie 2 2, Wangari na Gacuri. Ta rĩu kũrĩa Samburu rĩ, kũrekwo operation ĩno ya mbirarũ. Ira kũrĩ andũ marathamire kwao, itũra rĩtagwo anga Loibongare. Marathama kwao, me kambĩ-inĩ, nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naisula Lesuda. Samburu West. Marathamire, rĩu me kambĩ-inĩ, na marathamire nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ nĩ maronire maabitha mbirarũ makĩng'ethanĩrwo nao nĩ andũ acio makona mĩcinga. Rĩu rĩ, ũgakinya handũ ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ bũrũri waku ĩ, kana nĩ ũngĩ? Kĩa mũico, ndĩronire mathiko mararĩ na gũkũ Makueni, na nĩ kũrarĩ na mangĩ Kĩrĩnyaga, ma maabitha a border patrol, thigari iria cikoragwo mũhaka-inĩ. Maabitha acio rĩ, komanda wao rĩ, arakinyire handũ nginya araria mũingĩ-inĩ nginya ararĩra. Arauga atĩrĩrĩ, rĩu ithuĩ twĩrutĩire kũrangĩra bũrũri, no tũtiraheo facilitation ĩrĩa ĩbatiĩ ya nginya ngari ĩrĩa ĩngĩtũteithia gũthiĩ ĩkĩdetectaga kũrĩa kũhandĩtwo gũthikĩtwo ngurunĩti. Tũrathiĩ tũkamĩranga, andũ aitũ magakua. Rĩu arakĩũria atĩrĩrĩ, tũkũruta wĩra gĩthemba gĩkĩ twĩrutĩire kũmũrangĩra, no ithuĩ nĩ mĩoyo itũ tũrate tũgatiga bamĩrĩ citũ ciana cirĩ cia ndigwa. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria thirikari ĩbatiĩ kwĩra thigari icio na ĩbatiĩ kwĩra aikari acio aya matũra macio ma Rift Valley. Thank you mũno Njoroge. Gwacoka kwagĩa na njũragano ya raia rĩ, moragwo rĩ, andũ maiywo indo ciao, thigari icio ciao rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũnjiguithagia guoya mũnene, tondũ hau nĩho ũgitĩri witũ ũkinyĩte. Hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka tũtakũhũthĩra KDF. Na ciana ici Jeff nĩ waiguire mũndũ ũgwĩtwo Njenga agĩkwĩra mwana ũcio akũrĩte ũguo onetio ũguo naruo. Ndĩrerwo atĩ atigagithio kuma harĩ nyina na mũikarĩre wa mũtũrĩre wa mũciĩ e wa mĩaka 6. Ũguo agĩkinya mĩaka 18 rĩ, nĩ handiko ũguo ona ũngĩrũgama wĩ thirikari uge atĩrĩrĩ, na nĩ tũkũmũtharĩkĩra ona ndarĩ ũndũ aiguaga. Aca. Oya atĩrĩrĩ, nĩ ngũka niĩ, tondũ rũrĩrĩ rwitũ rĩ, andũ aitũ rĩ, nĩ mandũgĩirie mũno. Ndoka na ingĩkua ngĩmarũĩrĩra rĩ, ũguo nĩguo njagĩrĩirwo gwĩka. Na njĩra nguhĩ rĩ, No nginyagia tondũ moka matiũkaga kweheria andũ kana kũgeithia andũ rĩ, nĩ nginya onao monanwo oro ũguo. Rĩmwe nĩ tũritagĩrwo mũno kuga atĩrĩrĩ, onao moragwo tondũ tũtirĩ na gĩtũmi gĩa kweheria muoyo. No rĩrĩa KDF yathiĩ rĩ, hau ũguo rĩ, KDF ndĩũĩ ũhoro wa kũiga watho, yũĩ ũhoro wa kũmomora na mangĩtĩkĩrio. He hĩndĩ ona Tembe ũcio augaga atĩrĩrĩ, na ngĩigua Matiang'i ndikana matigana nĩ mĩcũkĩ, ndũngĩra mũborithi atĩrĩrĩ, nyita mũcinga ũyũ ĩ, ũthiĩ ũkahĩtane, no kaĩ ndũkarathe mũndũ ĩ, tondũ mũitũ nĩ mũndũ na aikaraga gũkũ rĩ, nĩ amenya ndũngĩka atĩa, ndũngĩmũratha. Ũguo egũka nake akũrorete. Na njĩra nguhĩ rĩ, KDF tũĩ no ĩhonokie andũ, amu Matakwei rĩ, agiĩte andũ harĩa Mount Elgon makĩria ma mĩaka 3. No rĩrĩa KDF mathire magĩikara kũu, magĩtũra kũu, andũ a kũu nĩ makaire, matingĩkwĩra tũrĩ ũrĩa mageithirio na makĩigua wega, nĩ makaire, amu ona gũciara mwana ũgatuĩka kĩndũ kwĩ ruo, no nĩ kaba gũciara na ruo mwana atuĩke kĩndũ kĩega. Ũguo ũhoro wa andũ aya ta rĩu kwĩrwo atĩ kũrĩ andũ maroragirwo rĩ, kũrĩ andũ maraiyirwo rĩ, na tondũ maraiywo ng'ombe ciao rĩ, Wambũgũ aranjĩra atĩrĩrĩ, wa maica irahĩtũkĩrio harĩa ciao irarĩithĩrio, tondũ ciao nĩ marakĩrĩithia gũkũ na mararĩithia mĩgũnda ya andũ. Ũguo no nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ twĩtĩkĩre itua rĩa mũthia, tũmũndũ tũtũ tũhĩtanwo nayo natuo tũtakũiguĩrwo tha, na tũtigeke oro ũguo tondũ twatiriti symptoms, tũthiĩ root cause, kũgarũrĩrwo mũtũrĩre wa nakũu, ciana ithomithio, amu ititi arĩa mathomete matiĩtĩkĩraga aya mathome. Thank you, Wangari.